Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Bas, athungu maugaga it is now or never. Riu muini ugwitwo DJ Fatxo aka mwana wa mutumia aka the Duke o toria makimwitaga ni agicokete na njira nene muno giario njitikiria ngunyite ugeni thiini wa ceceni na Jos Kenya TV nigetha tutwarane nawe o uria ndiragithi na mbere gukuhe mohoro thiini wa ceceni no na ngihoka ati wi thayu wa mwathani. Na riu tugithi na kule mwena wa Facebook DJ Fatxo ni okite na njira nene muno thutha wa ukorwo post kule nendeni yake ukinyaniria na ngariria mwena wa Facebook okuria riu ni ugite ni ukorwo akirekereria kindu kinene muno na agacokeria andu ngatho muno akenya ni undu wa ukorwo mamuhetukithitie thiini wa E360 Mogithi Artist of the Year 2023 okirikane wega he hindi akoretwo acagurwo acaguritwo muhotani wa E360 Awards no hindi ori ni tondu wa maundu maya ma Jeff Mwathi ndahotire gukorwo agicongratulate kana ndahotire gukorwo akiaririria maundu maya no muthe ni ati mundu gwitwo DJ Fatxo ni agite kahinda ga gukorwo akiaririria uhoro uyu na agakorwo agicokeria ngatho muno mafans ake na andu ari othe makioete na bathi ya gukorwo muishira no hau ri nigetha wega ni gukorwo ngiguthomera o ndumiriri o iria mundu gwitwo DJ Fatxo akorwo akimiandika thiini wa Facebook account yake na akorwo auga atiriri I tend to believe that sometimes the bad times in our life put us on a direct path to the very best times kwa maisha yetu. Thank you very much for believing in me and voting for me as the E360 Mogithi Artist of the Year 2023 amidst all the chaos and hullabaloo. Hili tuzo ni letu sote. Na agacoka gakiuga atiriri sasa watu wa sinema mujiandae. Okay, maundu maya tigana muno ninge mundu gwitwo DJ Fatxo ni akoretwo agicokeria ngatho muno mwiroreri owe ukoretwo kirugama nake na kondu akirugamire nake ri ngwiciria o hau ni agituite na bathi kana ni akioete na bathi yo gucokia ngatho ni undu wa kumucagura ta mundu wa mbere kana kumucagura thiini wa E360 Mogithi Artist of the Year 2023 o kiuga ati njira thiini wa comment section ukijire kana we ni ugietereire nyimbo yake ya mbere kuma maundu ma Jeff maumira njira thiini wa comment section tuonane kaida kangi gatari karaya.